nduka-ini nene ya Eastmart guku Nairobi wongerereku wa thogora wa indo ta mutu na iria niguo ratutunga kuona ni thiku nini kuma thogora uyu wambatiire na aguri ni mambitie guikia mateta. Ndita mu Kenya ri ni ndirona thogora wa indo imwe ta mitu ni wongererekete na mu Kenya wa kawaida ni arahinyirika kimuhuko. Na nimekuta vitu zimepanda sana, shindwa na mimi siko hali ya juu, niko chini. Ule ana kazi na kona watoto. Hii maisha achadimudu namna gani? Nyingi cia indo ici ikiambatira na thogora wa ciringi 10 kuthii na iguru. Mutu ni umwe wa indo iria ciambatiire thogora na kuringana na aguri ni ati gukinyira riu matire maramenya gitumi kiria gitumite thogora uyu wambatire na gikiro giki. Endia marekuwa waagi wa mbura ni umwe wa maundu maria matumite thogora wa indo wambatire. Kuringana na uria kumite gutira mbura koguo nginya iria gutira. Tongiugira tuguithaguithirio hanini igetiga gukihaica muno tondu twaigananirio munene na munini tugituo kindu kimwe. Thoko-ini ya irio mwena wa Nyeri tauni maundu mabana o ta uguo guku endia na aguri matigitwo matari na wa gwika tiga kurikarikia njara mibuko kuona marabuthira mbeca nyingi kugura indo nini tu. Rora miji turagura 180 170 tukendia 200 uguo kona iyo na biashara tondu miji ona ndirario ni andu aingi tondu mundu aigua ni 200 ni araigua kindu kiu kina goro muno akaremwo nginya ni kugura. Oko ni nyanya turagura ciringi 8 na kuri itwa tunini na iria ingi makendia 100 pa kg ba kilo. Riu tukona maundu mothe ni mambatirite muno kuri indo imwe na turaremwo ni kuria. Irio cia migunda iria iretagwo supermarket-ini itiganite mateta no uguo nduka-ini nene ya Tuskys Nairobi thogora wa matunda ona irio iria mendagia mbeu ta chips onacio cititigitwo na thutha kimera-ini giki. Endia marauga mabeto notithi ni andu aria maretaga indo nduka-ini ici makiro mebaririe na kwambatira makiria kwa mathogora ma irio na indo ingi. Ino no imwe ya nduka iria thogora wambatiire na kuringana na aguri ni ati no mende kibonia kia naibenya kietho na niguo muturire wao uthii na mbere o ta bau kabere. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Masi Wadia wa Muriithi.